na wina kamagira horera we horere ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa tũkaria niĩ ndinaria ũteti ndaria handũ-inĩ ha andũ othe arĩa me ũteti na mũico nĩ ngwenda kũrecognize Wanjiru wa Ndung'u wa Njenga nĩ ũkĩte gũcerera mũciĩ ũcio Maina wa Limuru arutaga wĩra na thirikari no tũraimire Mucendo onake arutaga wĩra na thirikari ĩyo na nĩ matũteithĩrĩirie mũno ta gĩkundi gitũ gĩa ũteti wa Limuru nĩkĩo tugire twĩ very impartial na acio nĩo ndĩraririkana angĩkorwo nĩndakũriganĩrwo na he itemi ũnyitĩte na Stephen Maina wa Njenga arũgamĩte MCA gũkũ nĩ ũkoretwo agĩtũigĩra mbeca ta kamĩtĩ ya Limuru ona ũmaige nĩ twakinyia ngatho icio o twetereire gwĩka ũrĩa tũgeka nĩ ũndũ wa kũgitĩra rũrĩrĩ. Mheshimiwa Mkuu ũka nĩgetha ũrecognize MCA arĩa athure ũcoke ũtwĩtĩre Mheshimiwa. Okay. Omana agereria iro ngenda-inĩ ena nagai mũrero-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Omana agereria iro ngenda-inĩ ena nagai mũrero-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Ngai nĩ mwega, geithia mũndũ ũcio ũngĩ mũnene wageithio nĩ mkuu. Wĩra Mungu wa mkuu ni mkuu. Nĩ ũndũ wa geni njĩtagwo mkuu na nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai na kwenda kwa aikari a Bibilioni makandua MCA wao ndĩ mwanake mũnini ndĩmatungatagĩre. Mũrata wakwa His Excellency former Deputy President Rigathi wa Gachagua ngwenda gũkaribisha gũkũ gwitũ Bibilioni ngwĩre feel at home na wĩigue wĩiganĩire wĩ harĩa ũrĩ. Senator witũ Karũngũ wa Thang'wa karibu sana Bibilioni, uko karibu. Area MP witũ Mheshimiwa Engineer Kiragu wa Chege karibu hapa Bibilioni. Former MP Mheshimiwa Mwathi karibu sana Bibilioni, feel at home. Aheshimiwa asiagi MPs arĩa mathurĩtwo mũigue mwĩ karibu na arĩa matathurĩtwo kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ karibuni sana. Ngwenda kuoya kanya ka ndagĩka igĩrĩ andũ aitũ nĩguo tũkahurũkie njamba ĩno. Wa mbere nyambe heane my sincere condolence gwĩ baba na maitũ wa Erastus nĩ aciari akwa na nĩ andũ marũgamĩte na niĩ mbere kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Noguo athiĩte maandĩko ma Ngai maugaga gũkena nĩ arĩa makua me thĩinĩ wa Mwathani nake Roho akauga ĩ nĩguo makahurũke mawĩra mao maritũ. Erastus tikũrorĩte nĩ kũhurũka hurũkĩte na hurũkĩtio nĩ Mwathani na ithenya rĩu mwana witũ athenga ũrĩa ũngĩhota kũrĩihũria no mũndũ ũmwe tu etagwo Jesu Kristo kana nĩwe Ngai witũ. Ũcio nĩ ũhoro wa andũ aitũ. Ndĩmwĩre andũ aitũ ritũ rĩa Bibilioni gũkũ gwitũ His Excellency twendete thayũ, tũhunjagia thayũ, tũkarĩa thayũ na tũgatũrio nĩ thayũ. Kana itiguo andũ aitũ? Koguo gũkũ gwitũ ndũngĩona mũngiugĩrĩria mũtongoria tondũ ithuothe tũrĩ a thayũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nyende kuga tondũ wega ngĩarie Deputy President hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire atĩ nĩ ũkũingatwo nĩ ũkũririkana ndĩ ũmwe wa MCA arĩa mokire thĩinĩ wa ofici yaku na tũkĩaria tũkiuga wega ũrĩhagwo na kĩ andũ aitũ wega na ngũrĩhagwo na ũru na mũthuri ũyũ nĩ okire hĩndĩ ya kampeni harĩa haitũ ha Rũbathi Senator no ririkane na akĩrũgama na niĩ mũno tondũ nĩ mwĩ mwandutire nduthi-inĩ akiuga rũgamai na njamba ĩno ya nduthi tondũ hĩndĩ twahunjagia bottom up. Nĩ ekire wega kana ndekire wega? Nĩ wega ndũgame na mũthuri ũyũ, ndũgame na Gachagua. Rwĩmbo rũrĩa ndoga naguo ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Andũ aitũ a Kĩrĩma mwĩkuo, Mũgĩkũyũ ekuo, andũ aitũ reke ndĩmwĩre andũ arĩa mũrona magĩtũgayania nĩ ũndũ wa mbeca, nĩ ũndũ wa wĩyendi wao, tũtikamarũmĩrĩre andũ aitũ. Ithuĩ tũrauga tũtikwendia rũrĩrĩ mbeca, ti mbeca twĩna nyingĩ mũno. Mũndũ ũrĩa ũngĩteng'erera mbeca mũno thĩinĩ wa andũ arĩa othe athurĩtwo ngwĩciria no niĩ tondũ mwĩ ndĩrathiaga na nduthi. Mũndũ ta Mheshimiwa Kĩragu arĩ kuo rĩngĩ kana ti ũhoro wa ma. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩteng'erera mbeca aheo ngiri magana ngwĩciria rigiji niĩ nĩ ndingĩateng'ereire mbeca icio. Twetĩtwo gwa Kindiki
tunengerwo mbeca no niĩ kiuga icio twĩna njumbe itũ MCAs akĩine Manuel Gicitha mũgwanja na hwaĩ-inĩ magĩtuma mahe njamba ĩno gĩtĩo. Koguo ithuĩ twĩ thutha waku kure kana kware andũ acio ũraigua mahĩtagwo manyitithagio kũrĩa arata yakwa ndĩrona ndarĩ ũmwe wao wa gũteng'erio nĩ ũndũ wa kũrũgama na mũthuri ũyũ na nditigĩte mũtasimama na huyu na niĩ ndũgamaga na mane mwĩndĩ wa Idi na ithuĩ andũ a Idi tũtigũithagia wĩiro na tũtiguaga guoya hanaga thoni wa mũcomba atĩ ithuĩ tũtikwendia kĩ rũrĩrĩ na tũtikwendia guo ona tũtigũraga ona tũtiĩ kũrĩa wendagio. Koguo mũigo mwĩ karibu Ngarariga na tuko nyuma yako na ti mbeca mũthuri ũyũ ena nyingĩ twetagĩrwo mbeca nyingĩ but we decided ona nyumĩte nduthi-inĩ andũ aitũ gĩtĩo kĩrĩa mwanjĩkire gĩa kũhe kura mathingĩmwendia mandioire na nĩ njũĩ arũgama ũguo nĩ ekuga we were called to take money na maũndũ manene na tũkĩenderio guoya no tũkiuga tũkũrũgama na ma na kĩhoto andũ aitũ tũrũgame na mũthuri ũyũ no warũgamire akiuga Adani ti njega kana itiwaro ama nani alisimama akasema Adani ni mbaya akasema hatutaki ada na watu wa Amerika wakasema Adani ni mbaya akasema tusiuze airport ndio ni mbona na mũthuri ũyũ mutasimama na Rigiji mutamuombea Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega thigo ikarathĩ twĩna mheshimiwa mũthuri wa kũrĩa Rari augaga watheti kwĩrĩmwo etagwo Bwana Kenya Njui na athurĩtwo na rũri rwa independent eraga andũ marĩe karati hello turogo na cio horio no tukwa no gũgũtira roho wa Martin wa Janet kana wĩ kuo bas mũthuri eraga andũ marĩe karati mone mbere. Asante, karibu. Family, Kanisa, Your Excellency, Deputy President, Morata wakwa, Rigiji, our protocols of trust, nĩndamũgeithia na ngeithi cio andũ a mwathani mũrĩega rĩngĩ njuge wakwa wa mbere nĩ kũrehera mbirambi ciakwa handũ-inĩ ha andũ a Rari Kĩrenga nĩ mũĩ tũriganĩire haha na wamũhoka-inĩ nĩakaga atĩa na nĩ mũĩ nĩ nyamwenyendeire mũirĩtu mũtumia ũrĩa ũndugagĩra ũrĩa wathurire ũguo hana akiugananie kwenda andũ a Bibilioni mũrĩ a bata mũno njuga wa mbere nĩ rambirambi ciakwa ngũrehe na njuge bamĩrĩ mũgĩe na ũhoro wa kwĩyũmĩrĩria na twĩ hamwe mũno mahoya na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi njuke ndĩmũgeithie nĩ andũ a kũrĩa gwitũ Rari Kĩrenga Bwana Rigiji kana Honorable Rigathĩ wa Gachagua ngwĩre thĩinĩ wa Rari wĩ karibu andũ a Rari ona rĩrĩa ndĩrathiĩ maombreci maranjũria matiraririkana ithuĩ ma MCA twaingire Wĩinũke maranjũria nĩkĩ mwaingatire mheshimiwa witũ Rigiji atumia akũrũ akĩmera ti ithuĩ ona ithuĩ twĩ thutha waku ngwĩre kĩndũ kĩmwe Rigiji niĩ ngĩetha gĩtĩ ndiarĩ na kĩndũ ndarĩ nakĩo ndathiaga magũrũ na andũ a kũrĩa gwitũ Rari magĩtĩkĩra gũthura gũthũkie mũno ndaiguaga woka Nyambarĩ ngathenya rĩu haha UDA yoka andũ a independent nĩ mathira ngora ngathi kũrĩa Kabunge no ndĩ na karati gakwa Ngai nĩahotane oro nawe Ngai nĩegũkũhotanĩra hau mbere ũrathiĩ ndĩna gĩkeno tondũ hĩndĩ ĩyo ndikarũgama independent na twĩ hamwe nawe mũno njuge Ngai wa moya mũrathime andũ a Bibilioni ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũthura mheshimiwa mkuu na mwĩke wega na njugaga watheti kwĩremwo na karati gatirĩ kĩnyiria nduguo tũrĩe karati biũ. Asante sana Mheshimiwa Kenya Njui nĩngwenda kũrecognize kanjũra wa mbere gũkũ gwitũ itũra rĩa Bibilioni etagwo kanjũra Difa rũgama wĩkie andũ ũguo thengio mũhũra irũĩ nĩngwenda kũrecognize acio angĩ matiuma kuo nĩngwenda kũrecognize Titus my competitor rũgama wĩkie andũ ũguo mũhũra irũĩ Titus na andũ othe arĩa marũgamaga Bibilioni rũgama ikanjeri nĩngwenda kũmũrecognize mahũra irũĩ tugaga gĩtĩ na nĩ ndĩmeraga na ngamothomithia gĩtĩ kĩheanagwo nũ ihinda rĩa mũndũ rĩaki Ngai amũrathime na mwĩke wega gĩtikire nginyie hau rĩu ngwenda in my honor ngwenda kuoya kanya gaka njĩte mũrata wakwa our former MP ũrĩa wathomithirie siasa tondũ nĩwe wahete wĩra wa Uwezo Fund nĩwe wanjoire ndĩ chairman wa nduthi akĩni mentor no rĩrĩa athire mũrengo ũrĩa ningĩ mũranga nguona haha
no tutire twamena tuturite twi ndugu rekai tuhorere mheshimiwa Peter Mugai wa Mwathirũhĩ oke atige protocol hau hangĩ. Sana karibu. Thank you very much. Asante sana. My honor, the People's Deputy President, hamwe na atongoria aria othe mekuo a kanitha, family ya Erastus mwene Limuru, hamwe na atongoria aria othe athure kwa jumla, andu aitu aria mokire nigetha tumagarie Erastus na wendo muingi na uingi wanyu muriega. Geithia yugo, our God is good and all the time. Aya, mine yangu itakuwa chache kiasi. Walio na njira nguhi ni undu wa uria ituri hana, na ni undu wa gitio kia Erastus, na ni undu wa andu aria mokite gutucerera. And because we have visitors to twina ageni, ni twagirirwo tuige decorum uria tukoragwo. Tondu tukoragwo turi andu ega na tukoragwo twendete ageni. Ona ageni mathi ni tukonana. Gwenda kwanjiriria kuheana ndumiriri yakwa ya rabirabi kuri family ya Erastus. Ni njui ni ndirari kuira na ndamuhe pole ciakwa na ndira kinya pole cia Deputy President wa the people na andu aria angi marandumite. Na njuge Erastus arari Gen Z utaretigagira, arari na urume muno na ni arakiritie horume akagia na wendo. Na ndoigo tondu Erastus ana ngora handu akanjira ikurukia gicicio munene ni ndirenda magana meri ndenda gukugeithia tondu nyenda kugeithia maguta gwiciria ni arari na ritana kama ogoria either within this place kana hiyo kuria kungi akiri. Uguo ni mwanake urari na gitio kia ngoro muno. No nani what I can do ni gutiithia family yake ona kwina thina uguo kuhana. Na ndimwire mwathani ari ogiti-ini. Na niwe ukuhota kumugiria maithori ni tondu ithue ni tukwehera guku wona twarikia kuhurukia Erastus. No mungihoka mwathani ithuo na twathie egutigwo na inyui. Umuthe rucio 24 hours thiko ciothe mumuturire na mumwire agirie maithori ma ngoro na ma mwiri. U family mwitekere pole yakwa na my family ore ndamwirire na njuge ni undu wa ciugo iria ndiragweteirwo na ntwaria na Deputy President. Ndirerwo handu hau o kwagwetwo hena gathina ga thitima na Erastus arari mumandu no ngiramutumire handu na ndumurihe na maji ni ndiroete jukumu already Rigiji ngoiga we are going to sort it out na ni macokera haha na ni twaria nawe na oiga we will sort it out. Uguo ihoya riu ni riacoka ugerera kuri nie na munene wakwa witagwo Rigiji. Ndamwita munene ndareke ndimwire gutire undu tacenjagia utire undu tacenjagia tondu njamba ino hindi yokire guku Limuru yangunire kinya ngigwa thi hagicora kamwathi niguo kana tiguo. But ali no ria ekaga na he worked very hard. Ni arutire wira muritu utuma akinya ngecokera ikaiguthia kaiguthiaga ati no urutirwo wira na mundu ucoke umuthinikanie. Kwani kunaendaga namna gani? Na mugithondeka thirikari your excellency na thirikari yo irakinya haria irakinyire na maraguthinikania. No gutiri uhoro tukuga uguo ndera family ya Erastus kwi Ngai matu-ini. No cio niwe ogiragia andu maithori na akoya ta mwathi akamucokia agakuoya agakuheriri.
I was very surprised. No, God. Ibrahim ndamaka. Gai. Oi, matigire. Tago tungumania haria. No ngi wa wiro haria. Karaoke. Oza. Kadunda. Kwa kidio kahuru. Hebu loko hapo. Nimeloka. Kire ni igire, wikire thini kana ume. Gai. Ugo horo no tuhuri. Kirago na keda na soro. Kirago ni wa wana. Kirago ni wa wana muno. Teta kona. What just happened? What just happened? I cannot believe my eyes. Kinya kamete ari ara githungu. What happened? In a person like your Patson ni agukorwo. Mutigera Patson etige kiria. No uracoka na guku. Huko na pala limitano. Video right dire gihara. Atera ko nikeze sive. Nwikira matarenda. Atera ko rekordu. Ah, we funga hapo. Funga. Wewe tu haha. Funga. Otorero na mwiroreri wakwa ni imwe kwemwe mwena wa Bibilioni kuria ukihite. Hello. Ebu nguhurire. Reke nguhurire. Ngai, ni ngukuhurira. Joki. Aligo what is not happening. Na ni aramenya na ikuraihu. Anaona online. By the way, live ri. Yakirengeka. Yarengeka ha. Ebu niambie kama umepewa live kama huu. Wewe nani? Ebu pesa simu chini. Funga. Na gari sigũthirwo. Ndasutike. Nyamaza. No, kumelock there. Ati mchu. Kai, what just happened? Kai. No hatakuwa content. More than enough. Yego. What just happened?